Cihandite wega thaa 10 ithaa ria kurehera mohoro na njira nguhi no haria hothe uranyitanira na ithuĩ twagucokeria ngatho cia mwanya ni gutwihoka ni njitagwo Kate Muthoni na tukiambiriria mohoro maitu ma matemo afitha a borithi aria makunyitikana na mahitia ma gikuũ kia Albert Omondi Ojwang uria urakwirire moko-ini ma afitha a borithi ceceni-ini ya borithi ya Central ni maokorwo makioerwo makinya ma kiwatho. Kiraniro giki kiheanitwo ni munene wa borithi Douglas Kanja ora kuhuana uguo akiuga ati family ya Ojwang ni thiĩte na mbere gutitirithia kiuga nirenda kumenya aria maratabanirie giko giki amu borithi aria mehitire kugitira mioyo na indo cia muingi nio maramunindire. Muthenya wa gatano tariki 6 mweri wa gatandatũ nirio Albert Omondi Ojwang arutirwo kaunti-ini ya Homa Bay ni maafitha a borithi na kirehwo kaunti-ini ya Nairobi kuria acokire kuhingirwo ceceni-ini ya Central. Mahitia maria gwetanirio namo ni kwandika ndũmĩrĩri ciacogagira mbica njũru ya munini wa munene wa borithi Eliud Lagat. Omondi uria koretwo ari murutani ni akoretwo kihũthĩra nenda cia ũkinyanĩria guthomithia muingi maundu matiganĩte na nginya gutetera ihoto cia muingi. Muthenya wa Jumamothi tariki 7 agĩkua na njĩra ya kĩriga ari ceceni ya borithi ya Central Nairobi na borithi makirekereria ndũmĩrĩri na kuga ni kwĩringithia eringithirie mũtwe rũthingo nginya agĩkua. Nĩ gĩtũmi gĩekĩrĩirwo nganja na nĩ kũgĩte na mbũkĩrĩra igũrũ rĩa gĩkuũ kĩa Omondi. Umuthi munene wa borithi Douglas Kanja ni akinyũkĩirie ikinya maafitha aria marĩ wĩra gĩko kiu gĩkĩhanĩka. I ordered the interdiction of the following officers with immediate effects. Number 1 is the officer commanding the station, that is the Central Police Station OCS, the duty officer who was on duty during the night in question, the cell sentry on duty at the time, all officers who were on duty at the report office that night, and any other officer found to have been on duty or otherwise involved during the incident. Ona maya makihanikaga family yake iri na ruo rutari na kihonia thutha wa baba wao kũrwo ni mwana ageretie uria wothe angĩhota niguo amũkire gĩthomo na gucoka gwĩteithia mũtũrĩre-inĩ. Rũhonge rwa IPOA rũrĩa rũthuthuragia mĩtugo ya maafitha a borithi rugĩte nĩ rũgũtabania ũthuthuria mũrikĩru na mũkinyanĩru. Mtoto wangu ni mtoto mmoja, hakuna msichana, hakuna mvulana hata nyuma yake. Nimeteseka na huyo mtoto huko pwani nikiwa kwa Kware ya Timbo miaka 20 ili mtoto akapokea shahada ya degree. I watched the Ojwang on TV crying. Any parent will feel the same pain when you have lost your son. I want to assure him and members of the public that IPOA will do everything possible to ensure that justice is served for the family and to Kenyans. Ikundi itiganĩte cia gutetera ihoto cia muingi nĩ ikomithĩtie gĩko gĩkĩ hamwe na atongoria na ateti arĩ hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua ũrĩa ugĩte munini wa munene wa borithi Eliud Lagat agerire gutiga wĩra. Once they are interdicted, we allow the investigation to continue, and then at the end of the day we are going to get a way forward from IPOA. Mwaka mũhĩtũku na mwaka ũyũ rũhonge rwa borithi nĩ rũkoretwo rũkĩingĩrĩrwo nĩ kuoya watho moko-inĩ maruo rũkĩmenererio nĩ ciĩko cia ũnyitani mĩgwate na njũragano ona gũtuĩka rũhonge rũu rugĩte rũkoretwo rũkĩruta wĩra kũringana na watho. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Ege Mũriũki nĩ riboti yo tũgĩthiĩ na mbere kũmũrĩka ciĩgiĩ riboti ya njũragano ya mwanake ũyũ mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũkũmithĩtie gĩkuũ kĩa Albert Ojwang ũrĩa ũrakuire arĩ moko-inĩ ma abitha a borithi ceceni-inĩ ya Central mũciĩ-inĩ wa Nairobi makĩarĩria mũingĩ marĩ taũni-inĩ ya Mtwapa kaunti-inĩ ya Kilifi. Atongoria aya nĩ mathiĩte na mbere na gũkũmithia njũragano iria ikoretwo igĩtũngio ayuthi o hamwe na ciĩko cia kũnyitwo mĩgwate makĩria kũrĩ arĩa mararuta thirikari mahĩtia nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Juzi tumekuwa na yule rais wa Finland. Ruto amemwambia mchana ya kwamba mambo ya abductions Kenya imekwisha. Amesema wale wote walikuwa abducted wamerudishwa. Leo twasikia baba wa kijana Albert ametoka kule Nyanza amekuja Central Police Station Nairobi. Analia kijana yake ameshikwa na DCI. Ameletwa police station.
na amekufa akiwa kwa mikono ya polisi pale Central. Tuambia Bwana Ruto, abductions must. Tunakashifu sana hiyo kitendo imefanyiwa ndugu yetu Albert. Na hii maneno ya vijana kuongea kwa mtandao na serikali inawatafuta, inawateka nyara, inawashika, inawaua. Ningependa kuomba Rais William Ruto kwamba tukuambie sasa umetufikisha mwisho. Wewe unashika vijana wetu, unawaua, unawateka nyara, every day vijana tunawapoteza. Gukirete ituri yake haitore-ini ria Jericho Mwea county-ini ya Kirinyaga thutha wa mutumia wa ukuru wa gatagati kuhira nyumba-ini gwake na gukua guku mwanake uria urathiite kumuteithura agitigwo na nguraro njuru cia mwaki mwiri-ini wake. Boni Wathuku no ratariria. Ituri yake hanere hubete itora ria Jericho Mwea county-ini ya Kirinyaga thutha wa mutumia umwe gukwira nyumba-ini yake kumana na mwaki uria ututhukire gwake utuku wa gukia umuthi. Kuringana na ikari mwaki utumukite mathaine ma utuku na gucogereria hathara ino na kuria kurerekana ati tawa waiya ukorwo niguo na cogereria hathara ino. Kiumo kia mwaki kirari kando ni arari ngwatie kando riu ni noye na noye cine koguo kando no ire thina ucio na gugu gutire thitima mucio te thitima ati to tuge ni thitima na utengi wale be mundu urage ukire tondu tiwe tondu ari na njari ya muthemba ucio kuria kwa mama we kwa kukawe. Aikari maugite ati mwaki uyu ucogereirie hathara nene kuona ati ni uninite indo ciothe muciĩ-inĩ uyu. Na mwaki ucio turang'ang'ania naguo tondu mwanake uria arageragia kuvoria mwaki ni mwanake uyu murona aboguo na mwanake uria arang'ani kung'ang'ana naguo ya kuigana na mwaki ucio ndakuri wa muvutia meitho no mutumia uyu turageragia kung'ang'ana kumuruta thiini wa nyumba iyo ni turageria kumuruta na turaremo no thiini wa muciĩ uyu utikindu na gutirari mundu ni turageririe tu andu meitura turageria kung'ang'ana na turang'ang'ana no turageria kuna thi turavuria na mai na nyumba ni murami ono revu. Riu makaire thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kumahe thimo mwaki taoni-ini ya Mwea na niguo kuhotaga kuhitana na mitino ta ino. Maugite ati mitino ino niongererekeire na no nginya etherwo kihonia kuma kuri honge ciothe kuona ati kiumia kihituku kuri na mwanake ungi urakuire kumana na mutino ta uyu nyumba-ini gwake. Riu ni moritie thirikari kumateithĩrĩria mibango-ini ya kuhurukia mutumia uyu kumana na ngarama nene iria gumeire family ino na iria irerikana ati ndiri na uhoti. Mucio ndevotete na andu amatevotete uguo na tukarigwo na mathikori megwikika atia. Thirikari ni turamiuria ingirire tondu tutiwe gukoma gwake thiini wa nyumba kira banikire niketha mwaki uwoneke na tondu ni turamenya arari mo paraisto na kikani kugwaraguire kani kwara paraisire. Andu-ini ha Inooro TV kuma Thifa Mwea county-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni Wathuku. Thegio Boni, tukiuma Kirinyaga turore kaunti-ini ya Nyeri kuria o ringi ni gukirite haho itura-ini ria Humbu-ini gicigo kumana na kirafu kiria kirahingurwo itura riu kiria aikari mareganite na kuhingurwo gwakio mwaka muhituku ni gikorwo gikuhiriirie thukuru wa muthingi wa Humbu-ini. Ngucanio ino yumanite na gicunji kia aikari amwe kwenda kugitira ciana ciao kumana na mitugo ya areu guko nakio gicunji kiria kingi gikiona kuhingurwo gwa kirafu giki itura-ini riu ni gikuhe aikari a itura riu mieke ya mawira. Kamau wa Mwangi ni uratariria. Ona thengia wa ukorwo kinanitio kirafu gitari manegene kuhingurwo gwa kirafu giki itura-ini ria Humbu-ini ni kwihiriirie uregani uria ukoretwo itura-ini riri wa kuhingurwo gwa kirafu kiu kiria kiri mita inyihiire 8 kuma nathari-ini ya thukuru wa muthingi wa Humbu-ini. Ni uregani ucogereirie giikaro giki kiria gititio ni aikari gutetio urugamiri wa matura mwena uyu kuona mwaka muhituku ni kwari na giikaro kingi ota giki kuria aikari maregania na kuhingurwo gwa kirafu kiu kiria kirio mita nini kuma thukuru-ini wa muthingi wa Humbu-ini. Irigaine na cukuru ya nasari haria ikarigania na primary mwena wa Ngurumo na nitui uhoro wa mirebi mundu anywa njohi ciana ni ikuona nginya waganu muingi tondu mundu anywa njohi ni erigagwo mundu riu arume ni kuona ringi mundu ni akwaga ndafu gutire be fatari ukorwo ri thukuru-ini within 300 meters na aciari ni maregete na ithu aikari ni turegete na tukoria thirikari itu nene igerie gututeithiriria tondu ni turona kinya
local thirikari administration iratuteithia. Na kuona mung'etho wa uvo-ini ukoragwo uri wa mwena umwe wa barabara, wagagu wa aikari aya wakiriirio ni kirabu kiu kuhingurwo hakuhi na matuka kuria ciana ici icokaga gutumwo thutha wa kuma thukuru. Onako ni business ya mundu tutigwa tukenetinio. No na kuri uguo kuri aria matarenda kirabu giki gikihutio makiuga refia guku ni mari utiganu na aria angi na cikaro cia kuregana na kio ni kambeni ya kuhaka wira uria mariagira ndoro. Handu wa tuhure bangi iria iranyuo huhu-ini turahura uthii wa na mbere wa kirabu na kirabu ti murimu tondu nako ni kinyua winyuo gotha ikihigura gotha 11 Saturday kihigura gotha 8 kuri cia igire cukuru mutije na ire cukuru Saturday kihigura gotha 8 andu othe ni maumite kanitha koguo gutire disturbance ikoragwo ho kiigwo kana kiage kuigwo andu itu mathiaga murimo uria makanyua na ni mathiaga ndunyu uguo kana kiigwo kana kiage kuigwo no ire nyuo na kiri haha ri tukona kiri kiega tondu mundu anyua ni arainuka gwake safely ona ndari tigiti aritinda gietha atimia manetwo ndugamano na ihive hehegira muthuri gwanyuire ari haha na ndari ginya tigi. Kwambiriria wira gwa kirabu giki riu kworotithitie maabitha uheani wa marua ma uruti wa wira a kaunti, maabitha wathani na aria a borithi aria marekwirwo kunyitana kugitira kirabu kiu ona thenge wa mateta kuma kuri muingi. Handu-ini ha Inoro TV kuma Hofo-ini Tetu kaunti-ini ya Nyeri, Njeta Kamau wa Mwangi. Thengio Kamau wa Mwangi ni ripoti iyo. Tukithi na mbere, uria ware OCS wa ceceni ya borithi ya Kamukunji Inspector munene Robert Mugo ni aregete ati maabitha a borithi ni mahuthirirwo njoragano-ini cia arorongani gatagati ga tariki 18 na 20 mweri wa gatandatu mwaka muhituku hindi ya murorongano ya Gen Z. Akiruta wira mbere ya kamiti ya mwanya ya guthurima gikuo kia Alex Masai, abitha uyu wa borithi uria kwa ihinda riria araruta wira ceceni-ini ya Githurai augite ati okiria magitagira ni muingi na biashara kumana na ekinai aria matukanite na arorongani hindi ya mirorongano ya gutetia watho wa kigina iria yatabandirio mwaka muhituku ni rika ria Gen Z. Mugwatariria ati amwe a arorongani ona ni mari na matharaita ari hamwe na tuhiu, no abitha a borithi ya Kamukunji mari na ndogo ya kuruta maithori tu o hamwe na njuguma no matiari na mishiga. Yes, Your Honor, on 25th of June 2024, when there was massive looting of premises and businesses, and when the day that there was attack at the parliament, at Rua CBD, a contingent of GSU and military officers were deployed. So I could see them. You could see them? But I never interacted with them. Yes, Your Honor. Were they all in going to enforce your officers? I am not aware. Yes, Your Honor. Hau mwiroreri-ini utugutirihira mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri. Mohoro maya na mangi maingi maria andikitwo mohoro marathi na mbere kuhaririria tukurehera cihanda themwe na thaa ithatu. Ni Njeta Kate Muthoni ngakwendithiria hwaini mwega. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Nifiche ndani ya mabawa yako.
kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana, nuru yako imenitoa gizani. Mimi naitwa Vestine, one of Vestine and Dorcas. Kupata wimbo huyu bonyeza *811 *381#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Niere witarake mwitigira ninge nindiramenya uria ndireka na nie njikaga uria ngwenda. Gutire mundu uramenya uhoro ucio. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Imagine haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Mofix. Renewed Mofix, ultimate quality.